kiugo tondu naguo hakiri kana meciria maria magacirite madigũkũhenia gĩthĩnji no ũrĩetha ũrĩa ũboco waku ũngĩoneka. Thank you muno Kamau. Ndũngĩaga ciũria igĩrĩ nĩgetha nake Dr. Susan akorwo atwĩra atĩrĩrĩ mũndũ angĩmũbatara tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maramũbatara angĩmuona kũ. Nĩ angenia ndakugeithia. Ndageithĩka Kamau. Rĩu ndeyũria atĩrĩrĩ ciĩko icio wauga ti kanua nĩ ciĩko tatea tagĩko takĩrĩko mũndũ angĩanjia nako. Nĩ tarũ ndauga atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ wakora anake arĩa me mũng'etho nĩ gĩko kĩa mbere nĩ gũthiĩ kũmongania aria igua mathĩna mao kuma hau ũrĩa ũngĩhota kũmekĩra ĩka tiga kũma promise to niĩ nĩ njiguaga ũrĩa andũ mathiaga makaria maũndũ manene atũkũmwĩkĩra ona tũkũmũrehera mbũkũ project ya mbũkũ nĩ tũgwĩka atĩa no gũtirĩ kĩndũ na anake aya nĩo wonaga aingĩ we wĩyũrie thaa ici githĩ gũtirĩ ciaca irathiĩ na mbere to niĩ nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩkĩhinyĩrĩrĩka mũno arĩa andũ aingĩ ũrona magĩkuo kĩmumu kĩnene nĩa nĩ atumia ta ithuĩ nĩ andũ ethĩ nĩ anake nĩ ũrĩ wageria kũmateithia. Niĩ nĩ ngeragia harĩa ngũhota na kamũcara karĩa gakwa kanini ka Nazarene University nĩ ngeragia kana ngona mũndũ wĩna wendi mwega tawe ũngĩthi kũrĩa Thika tarũ gwakwa nĩ ndĩ college harĩa Thika ĩtagwo Africana College ndĩo iria na kĩa makũyũ aiganona ngoya akĩandũ tu na tũirĩtu tũrĩa tũngĩenda ũhoro wa thitima ongekĩra tu indo iria irabatarĩka kũu gwakwa college ikahanaga technical college na nĩ ndahoyaga mũno ni mahe handũ kũ kĩandũ tu thĩini na no ngũhoya governor wa Kiambu County ũngĩhe handũ kĩandũ tu thĩini kũu ndarereirwo no hote gũteithia ciana nyingĩ gũkĩra ũrĩa ndĩrakombora mbeca nyingĩ harĩa taũni ngaga gũteithia ingĩ to moka mekũiganĩra handũ haigano haha nĩ kuga na gwĩka correct na korwo atongoria itu tondũ nĩo mena kĩgĩna nĩo mena mbeca ũkai mũthikĩrĩrie mathĩna manake aya kũrĩa macinani tigai kũmahe ngiri o yo ĩmwe tu ya gũtinda magĩthiũrũrũka to mũndũ aingĩra gũtirĩ hĩndĩ ũkona mũtongoria ũcio rĩngĩ na nĩo magacoka gũtũrehera thĩna thĩinĩ kũrĩa macinani. Kĩũria kĩa mũico na ũnjĩre namba tondũ mathaa nĩ mathiru thaa ici nĩ thaa cia kĩmũrĩ nĩ tũra understand language ya ciana citũ nĩ tũra understand tũrĩa ciari ithuĩ tũramarera rĩ nĩ tũra understand ũrĩa marenda kuga rĩngĩ kana nĩ tũraremwo nĩ kũma understand ũrĩa marenda kuga na ndĩrakũra nĩ hahũthũ ũngĩkenda gũtuĩka mũndũ mwega wa communication rĩ nĩ wona ũguo tũrutaga wĩra na inyuĩ tarũ mũtũragia kĩũria ngacokia kĩa kũingĩra hiũ kanjũria kĩngĩ nĩguo mũciari nĩ athikĩrĩrie mwana aigua ũrĩa araigua aigua ndananyitwo kamwĩra na hau auga manyakĩrĩ nĩ ndũ icio agakwĩra nĩ nyama kana nĩkĩ nĩ haya buda nĩkĩ funda nĩkĩ koko njĩta funda buda nĩ kũmini mzee na nĩ ũkũnyita tũtige gwĩtua atĩ nyikarai hau na ithuĩ tũikare haha mwari na mwana ũcio waku rĩ gũkwĩra maũndũ yagio mũno tũhe namba mathaa nĩ mathira. Namba yakwa ni 0722367619 0722367619 na no wega guthii YouTube channel yakwa Dr. Susan Gitau hena tu video gikora hau twagikuyu na githungu ni ngongerera twa githweri wa to guthoma kaundu ta sheria makiwe guthoma githungu kana guthikiria githungu murore dalili iria mungiona cia mwana waku nugetho nanie ena thina wa hakiri. Thengio muno ucio tuma nake etagwo Dr. Susan Gitau na nauga maundu maingi muno megia ati ciana citu nima cina mathina maingi muno na maundu mantwithia tukimaragiririe nigetha tucarie wagiriru na micitu ikare wegega makiria kahinda gaka na ndai ndake kubisia mundu gwitwo Ndiritu Ihura ni kahinda ga tabarira yake muri ndiacokereria na mohoro maitu ma thaa 3 thutha cio mundu gwitwo Ndiritu Ihura matindike tabarira yake muri Kamau gohoro ni ndiratigwo hana mohoro we ndikwaria muno nundu wa Ndiritu ore agutha guoko ri akenge titagoko kumago. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now.
egotire mugwe wa mbara wanahĩtũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka rĩu Top Care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja phase 28 kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega barabara cia thĩinĩ tũgatema wega na kwĩna maĩ na thitima thogora gũkũ gwa Top Care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only warĩha ngiri 100 ũgetĩkĩrio wake hau tũcerere Roiro Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. We all start differently, but we can all start with the strongest protection.